tũtũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Twanyiha mũno Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire tiga we. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. Thĩ ĩno yothe Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga. Ũguo na Ngai ici ingĩ nĩ kũhenania ihenanagia. Ngai cia Baali ti Ngai.
no we wi Ngai mutura muoyo, Ngai uhoyagwo na akaheana, Ngai uhoyagwo na akaigua, Ngai uhoyagwo na agacokia mahoya. Ngai cingi ni kunyururia inyururagia, Ngai cingi ni kunuha cionuhaga. No we kuria gutari thayo ni uhandaga thayo, kuria gutari gikeno ni uhandaga gikeno, kuria gutuanirwo cira uru ni ukaga no karugamia kihoto giaku. No ni tondu wi Ngai, na ithuĩ tukuhoyaga ni tondu ni uiguaga mahoya maitu, tukuhoyaga ni tondu ni ututhikagiriria, tukuhoyaga ni tondu Ngai kigongona kiama ni utwaranaga hamwe na ithuĩ, ni utugitagira no gatumenyerera. Ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki, we Ngai uyuirwo ni tha hwaini wa muthenya wa umuthi. Ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ngitikia Ngai muthamaki wa thamaki niwe uhaririirie kigongona giki. Ni metha nditu warite no ni tukumirira, ni metha iruo uthagathagite no uthagathagite ni tondu wa mbari ya Jakubu, ndumithagathagite ni tondu wa ruriri rungi, umithagathagite ni tondu wa Muisiraeli uria urenda kuohora no uria urenda imio kombo-ini. Metha no mihaririirie ni tondu wa ruriri ruria wendete, metha no mithagathagite ni tondu wa mundu uria wina ruo nake, urenda ohoke no ohorwo nigetha ahote gugutungata. Firauni akĩario nake ni Musa, akĩrwo reke andũ aya mathiĩ nigetha magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. No Firauni akĩumia ngoro agĩthiĩ na mbere na kuoha Isiraeli, namo mahũra marĩa mamũkorire muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa akĩoya moko na igũrũ akiuga Ngai wa Musa nĩ Ngai. No nĩ tondũ wa roho wa gũtukana na roho wa gũthangania, ona marekereria no amoimire thutha. Nĩngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndwarekire Isiraeli makinyĩrĩke. Ona we ndwĩreka tũkinyĩrĩke hwaini ũyũ wa muthenya wa ũmũthĩ. Ona tuohorwo na tuoima cioho-inĩ cia ũgona ũragũri, ona tuoima cioho-inĩ cia ũici, ona tuoima cioho-inĩ cia ũtharia na ũmaraya, ona tuoima cioho-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Jehova, ona maũndũ maya matũbuata matiĩtũkinyĩra tondu nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Nĩ kũrĩ na mwaki wa roho mũtheru ũrĩa ũgwakia, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa wendete muthamaki wa thamaki, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa ũthurĩte no kamũra Ngai mũnene wa nene. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũyũirwo nĩ tha, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwathani, we watũmire Isiraeli riumwo thutha na rĩtikinyĩrĩke. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca hwaini wa muthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya na moimwo thutha nĩ maũndũ marĩa mekuma thĩinĩ wamo na moimĩte thĩinĩ wamo matiĩkinyĩrĩka na mationeka, tondu niwe mohorete, tondu niwe mathurite, tondu niwe mamurite. Ni ugutigirira ni makinya haria hagiriire, ni ugutigirira ni magutungata ni tondu we Ngai. Ritwa riaku rirotugira, ndaneana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake na muiritu uyu na ciana cia ngenge aria turi nao ndagika-inĩ no na ithaa rĩrĩ, na arĩa ũharĩrĩirie nigetha maigue kiugo gĩaku na maigue mũgambo waku, maigue ndũmĩrĩri yaku na mamenye ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, ayo maharĩrĩirie no kamarĩra metha, metha ĩno thagathagĩte mwathani nĩ yaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama ĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ, tũma ndĩkagĩe na kĩũnũhu kĩa ndaimono. Metha-inĩ yaku ririkana nĩ warire Jesu kĩgongona gĩtheru, na ngũkũririkania ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No metha-inĩ yaku ndĩagire gũcererwo nĩ Saitani, tondu noho Judas yaikarĩte, noho Judas yaikanagĩria moko nawe. No nĩngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondu we nĩ wataũkagwo na ũkamenya. No arutwo matiataũkagwo Saitani e metha-inĩ ĩmwe nayo, arutwo matiataũkagwo Saitani aikarĩte harĩa maikarĩte. Meciragia Jesu eho gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩoneka, no metha-inĩ ĩno gũgĩtarĩrio, gũkĩharĩrĩrio na gũkĩoneka gĩkuũ, tondu Judas nĩ aiyũrirwo nĩ roho mũũru, agĩteng'era thunagogi-inĩ gũthiĩ gũkwendia na gũkũneana mbeca. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra tondu we no woĩ. Metha-inĩ ĩno twarĩte ndetia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia Ũtatũ Mũtheru mwathani ũrĩa wohoranaga na ũrĩa ũtwaranaga na andũ aku.
utwaranaga na andu aku ni tondu ni umendete. Ni njui Ngai kigongona kia matu-ini ni ukwigocithia, ni njui ni ukuonekana metha-ini ino aria mekurira Mwathani na aria mekunyuira. Ngai wakwa Mwathani wakwa makiuma haha hwaini wa umuthi, mekuma mari ohore, mekuma mari arathime, na moimagara uguo moime kioho-ini gia Saitani, matiekinyirika ni roho wa Firauni. Ona watu mathutha ndwitukinyira, roho wa utheria ndwitukinyira, roho wa uici ndwitukinyira, roho wa mirimu ndwitukinyira, roho wa maritwa maria twitagwo maria mehinya marugamaga, maritwa maya roho ucio ndwitukinyira, ni tondu we Ngai utheragia, we Ngai wa muraga, we Ngai wikaga maundu manene. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, ni ndagutia we Ngai wa Isiraeli, we tacenjagia no tagarurukaga. Ndahitha andu aya thakame-ini ya Jesu Kristo, migui yothe ngeikio na kuri ithuĩ na ngeikio na kuri andu aku aria thagathagĩire metha-ini ĩno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, mĩguĩ ĩyo ndĩkũmakinyĩrĩra, nĩngĩmahutia ndĩngĩmatihia, nĩ tondũ nĩ mĩturumbaru mĩthia. We Ngai ndambararia na Ngai ndagoca, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru, ingĩrĩra kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndetia hinya na ndetia roho mũtheru wa Ngai, ndetia presence ya Ngai, ndetia ũrutani wa ũũgĩ wa roho mũtheru ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku Mwathani, ũrĩa ũratigĩire arutwo aku, ũramera iyũkiai roho mũtheru, na ũramera ndwĩmatiga ta ciana cia ngoriai, nĩ ũkũmatigĩra mũteithia. Ũramatigĩire mũteithia nĩ tondũ wa kũmwenda na nĩ tondũ wa kũmenda, na rĩrĩa mũteithia arokire guoya ũrathira, rĩrĩa mũteithia arokire marohoka, maroima Jerusalemu na marathiĩ matũũra-inĩ, ithua irathiĩ na cionje irahona na itumumu irona, na wĩra waku ũratuĩka wa kũrutĩka. Roho waku nĩguo ndetia, nĩgetha ithua ici ciĩtware, nĩgetha cionje ici ciĩtware, nĩgetha itumumu ici cione, nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Roho Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha njohore athĩni, nĩgetha hunjagĩrie thĩni ũhoro ũrĩa mwega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ũrarũgamire nakĩo Jerusalemu thunagogi-inĩ. No Farisai na andĩki marũa maraga gũtaũkwo na maraga kũmenya, no ũramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku nĩngũrĩtĩĩa na nĩngũrĩkumia, tondũ matinataũkwo na matinamenya. Nĩ tondũ rĩrĩa ũraigire Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa Isaia 61 atĩ nĩgetha ũhunjagĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo mere nĩ mohorwo, no ũramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Nĩ gũgũkĩrĩra maragũkĩrĩire, nĩ gũkwamũka marakwamũkire, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ matinakũgera ngero ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Ona ithuĩ tũtiĩgerwo ngero, ona ithuĩ tũtiũragwo na tũtiĩkua na tũtiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona Farisai na Sadukai na andĩki marũa mokĩrĩra, ona morota matiĩnina, ona mageria matiĩhota, nĩ tondũ wa hinya na Roho Mũtheru. Tũhithe ũtukũ wa ũmũthĩ, hitha nĩ tondũ wĩ Ngai, hitha mũthamaki wa thamaki, reke njarie ũrĩa ũkwenda na njuge ũrĩa ũtariĩ. Thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, athamaki makĩendaga na matekwenda, anene makĩendaga na matekwenda, athĩni makĩendaga na matekwenda, athuri na atumia makĩendaga kũigua na matekwenda. Reke njarie mũgambo waku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
ithuothe tũrĩ o tĩri. Ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngorwete gwĩtigĩra. mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
Zaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Efeso 4:11 ĩkuuga atĩrĩrĩ: agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, nangĩ anabii, nangĩ ahunjia, nangĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Jowo mathaita ngaruwe bara, darua dao tangae otaji, yosito na imenye irai andu othe, ewa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo, nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Gĩthiri na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Kiugaga Jehova ndagarũrũkaga.
batwi Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama
ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo
Haleluya. Mwathani arogocwo muno, momĩrĩirie mũno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo a Jesu Kristo na nĩ magereire ruo-inĩ. Nĩ momĩrĩirie mũno marute andũ. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũũgĩ mũnene na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo, no ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo, tondũ ũrĩa wagũkuhĩrĩria mũno agũkuhagĩrĩria ũkamenya Ngai akũguũrĩria ũkamaka mũno. Nĩ tũrabatara Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũrabatara hinya wa Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩndũ gĩothe kĩheanĩtwo nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Thũ na andũ arĩa maraitĩra ũndũ ũyũ mata nĩ aingĩ, na angĩ maroria itangĩrĩho. Angĩ no mamiss ngoro ndĩ kũraihu, angĩ no mecirie ndĩna kũrĩa Loitoktok kwa John Kahĩngĩ, angĩ no mende. Na nĩ ũĩ kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ mũciĩ, o ũguo noguo kwĩ maroho marutũrũraga mũndũ kĩgongona-inĩ, ũkaiguaga ndũrĩ na wendo wa gũthiĩ kanitha. Na maroho macio ti atĩ matioparĩtaga, no me level ya thĩ mũno, tondũ makoragwo matoretio gũtorio. Na nĩ ũndũ ũmwe na roho wa ũgũta. Na roho wa ũgũta, reke ngwĩre ũndũ ũrĩa umakagia wa roho wa ũgũta, Saitani ndatũmaga agenti ciake. Roho wa ũgũta nĩ ndaimono wĩrehage, Saitani mũthuri nĩwe wĩrehage. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara na nĩ ndĩrabatara ũgitĩri wa Ngai, ona wa meciria na wa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũgĩkua mũrigo wa kĩgongona na njĩra ya ihoya. Ũkuei na mũigĩrĩre ciande cianyu. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ nyendete mũno, nĩarariganĩra rĩtwa, mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Wambu wa Wawerũ, Milka, yes nĩoka, atĩ mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ. No imenyerere ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici na ũrera andũ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Mĩtharaba nĩ ĩtatũ, wa Mwathani Jesu na wa aici arĩa marĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Na gatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda rũmena, nĩ ũgũkũritũhĩra. Mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya, nĩ ũgũkũritũhĩra. Ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na ahurũke ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba,
no mitharaba nĩ ĩtatũ, na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ. We nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ maumagarĩte na ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba. No wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, to nĩ hanaine. No ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda tũingĩre mahoya-inĩ na tũheo rwĩmbo, ũririkane wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire. Ndingĩhota na ndingĩtoria. Wĩra ndũrutagwo na gĩthomo, ũrutagwo na Roho Mũtheru wa Ngai. To ithomo-inĩ tũtingĩoneka, ma PhD-inĩ tũtingĩoneka, no Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai Jesu witũ ndakareke twage ho. Tondũ Roho nĩ mũũgĩ gũkĩra ma doctorate mothe marĩa maheanagwo, gũkĩra ma PhD, gũkĩra ma masters. Roho wa Ngai nĩ mũũgĩ. Ũguo o harĩa mũndũ arĩa arũgame mwanya-inĩ nĩgetha ũgĩe na time enough ya kũnyitĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ndahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba, na mĩtharaba ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ andũ matirakũrana mĩtharaba ya aici na mũtharaba wa Mwathani. No ndakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ndakũhoya ũtũhe roho wa wĩtĩkio na woguũrio. Ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene. Korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. The moving altar ya Theophilus Church na Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. No ũtorania wa Ngai witũ ũronekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa, ona meciria-inĩ maya makwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ũguũrio, roho wa ũmenyo nĩ waku. We wĩ wiki Ngai nĩwe ũheanaga. Roho wa ũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria. Roho wa ũthĩnjĩri nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩwe ũthuranaga, nĩwe worotanaga, nĩwe wĩtaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya wĩhokeire wĩra mũritũ gũkorwo marĩ itugĩ cia kĩgongona. Tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani ndũkanareke ũhore. Ũtheri ũrĩa menaguo ndũkanareke ũirio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai wakwa, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa nyendete arohotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, na arohotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Na Ngai ũkĩmahotanĩra ũndirikane na ũhotanĩre. Njiguĩra tha nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ. We nĩwe wanyũmbire na moko maku. Ũguo ndĩrĩũmba maitho-inĩ maku. Ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩwe ũrũĩ. Mĩnoga ya wĩra ũyũ nĩwe ũmĩũĩ. Rũgendo rũrũ nĩwe ũrũĩ. Aya matingĩmenya na matingĩtaũkwo. Niĩ ndingĩmenya na ndingĩtaũkwo. No we nĩ ũĩ ruo rwa mũtharaba. Jesu kĩgongona kĩa matui nĩwe ũtũraga muoyo. Theophilus TV ndamĩtherie na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungata ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe.
nĩ gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩona athuri makĩhona, atumia makĩhona, anake makĩhona na airĩtu makĩhona, ona ciana nyinyi ikĩhonio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũkena na nĩngũkũgatha ndona athuri makĩhonoka na makiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndona atumia makĩhonoka na makiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndona anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩhonoka na makiuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩcio imĩra ciothe. Nĩngũkena na nĩngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Ngai, nyonete athuri makĩohorwo, nyonete atumia makĩohorwo, nyonete anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩohorwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ aku njuga nĩ aingĩ na andũ a kũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre. Nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Mũthenya wa Friday twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, Ngai, ohora andũ aku, theria andũ aku na ũhithe andũ arĩa othe ngũhitha ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa Friday na kiumia-inĩ gĩkĩ gĩothe. Ngai, ũmahithe huho cia ngoma, ũru wa Saitani, Ngai, ũmahithe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, thara andũ aku ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha rũhuho. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha riũa. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha maĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha ithingithia. Nowe wĩ Ngai na nĩwe mwene cio. Na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire maĩ, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova, hitha andũ aku. Jehova, hitha andũ aku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ndagĩtua iburi rũcinĩ rũrũ. Mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe. Tondũ nĩ rĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ nĩ iburi rĩaku. Rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ. Nĩ iburi rĩaku rĩgwĩtiria rũhuho rwaku, Ngai. Nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai, wĩ Ngai na wĩ mũigua tha. Nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli, mũthamaki wa thamaki, rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rũa mbara ciothe, nĩ tondũ wa ũhotani waku.
naguo tungatũra wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amor
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na ngakorwo ngenetio nĩ Ngai, na ngakorwo ndugĩtwo nĩ Ngai, na ngacanjamũrwo nĩ Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma rũciinĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, ũrĩa twambagĩrĩria ũtungata wa mahoya ma rũciinĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũciinĩ ti rũthiru, nĩ kwambĩrĩria rwambĩrĩirie,
na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. O harĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, tũkĩmenyaga twĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, nĩgetha Ngai atũrũĩrĩre mbara ciothe na atũhotanĩre. Ũguo wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Facebook, inyuothe mũrĩ anyite ũgeni nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Jeremia, nĩgetha tũkinyie harĩa tũgũkinyia na tũtigĩrĩre nĩ rĩarĩka, nĩgetha tũthiĩ ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ we mũrũi mbara, nĩ tondũ ũrũaga mbara citũ na ũkahotana. Nĩ thengiũ we ũtũheaga security njega, ũtũmenyagĩrĩra no ũndũ nĩ ũtwendete, na ũtũmenyagĩrĩra tondũ nĩ ũtũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũhete na gĩkeno kĩrĩa ũhete, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona ũhoti mũingĩ. Ndakwambararia mũno ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ gũtũruta ũkombo-inĩ wa maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. Nĩ ũtũrutĩte ũkombo-inĩ ũgatũhe thayũ, ũgatũhe gĩkeno, ona ũgatũhe kũiganĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotanĩire athuri na atumia, na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi nĩ ũcihotanĩire. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya magomanĩte rũcinĩ rũrũ Mwathani, aya magomanĩte tu na ũndũ wa kiugo gĩaku, na ũndũ wa hinya waku, ona ũndũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ngai we wambararagio ũkambararĩka, nĩ ndakwambararia. Ngai we ũtũgĩragio ũgatũgĩrĩka, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Tũgitĩre na indo citũ ciothe Mwathani, tũgitĩre na maũndũ maitũ mothe Ngai, no tũtigithũkanie na roho wothe ũrĩa wathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ wa ikuũ, ũtũtigithũkanie na roho wa kĩũnũhu ũrĩa Ngai ũraikio kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũnũhĩke, ũtũtigithũkanie na mbara cia mĩthemba yothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, tondũ we ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia na ndũrĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona ndũrĩ na kĩruru gĩa gũcenjia, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ thaa ici, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehova ndahoya gũtongorio nĩwe, ndahoya kũheo hinya nĩwe, ndahoya kũheo ũhoti nĩwe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndeiga harĩwe Mwathani, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ngĩkwĩra ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ, ndikũinamĩrĩra ngai iria itarĩ hinya, ndikũinamĩrĩra ngai iria itahihagia, ngai iria itaragia, ngai cia diviners ndigũcinamĩrĩra, ngai cia gona aragũri. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra tene na tene, hinya waku nĩ wa gũtũũra tene na tene. Tweiga harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ njũĩ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha, nĩ njũĩ wĩ hakuhĩ kũiyũkia kanitha waku. Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũthamaki-inĩ waku. Ũthamaki waku Ngai nĩguo ũrorete gũthamaka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaũku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen,
Amen. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Efeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Jowo mathaita ngaruwe bara, ndarua ndahota ngaheo taji, yusito na imenye irai andu othe, ndi wa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-ini. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Gĩthiri na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũririkane mũno o harĩa ũrĩ na o kanitha-inĩ ũrĩa ũthomaga, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na we wĩ wa bata tondũ nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Niĩ ndĩ wa bata tondũ nĩ niĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtara mĩoyo na nĩ ihinda rĩa gũtara andũ a Ngai nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtara athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. No kũrĩ andũ marathara indo cia thĩ na nĩ cia gũthira, kũrĩ andũ marateng'erania na ũtonga wa thĩ makehaĩra indo cia thĩ, makehaĩra ngumo ya thĩ. No ngũririkanie ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ wega kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo na gũikara wĩ natural ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. He mathaga ma kwĩgemia mũgũthengia ta kanitha nĩgetha hinya wa roho wa Ngai wonekane na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Maũndũ nĩ maingĩ ma andũ gwĩthondekera
na matirakenia Jehova Ngai. Waganu nĩ mũingĩ na ndũrakenia ithe wa muoyo. Mathaga nĩ maingĩ marĩa mwĩhumbaga ma kwĩgemia. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa mwĩkenagia namo, no matirakenia kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wĩmenye na wĩtaũkwo, na ũmenye nĩkĩ wĩnakĩo mwĩrĩ-inĩ waku gĩtangĩgocithia Ngai, gĩtangĩtĩithia Ngai, na kĩngĩgiria wone muoyo wa tene na tene. Andũ nĩ manambararia ngai cia thĩ, andũ nĩ manambararia ngai cia mĩhumbĩre, andũ nĩ manambararia ngai cia mĩcoro, cia tatu, maũndũ maingĩ matiganĩte. Macio mothe nĩ marathirana nĩ maũndũ marume nĩ Ngai, na nĩ maũndũ matarĩ ho ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ wega ariũ na aarĩ ithe witũ gũtaũkwo na kũmenya mwĩho nĩ tondũ nĩ mũthurĩtwo na nĩ mwamũrĩtwo, na mwĩho nĩgetha mũgocithie Ngai na mĩhumbĩre yanyu na mĩikarĩre yanyu. Ngai witũ nĩ mũtheru, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndakenagio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, ndakenagio nĩ ihiko cia atumia gwa atumia. Ngai ũcio ndakenagio nĩ ihiko cia hũra ũmwe, ndakenagio nĩ mĩgemio ĩrĩa twĩgemagia nayo, ona mĩhumbĩre ĩmwe ĩrĩa twĩhumbaga Ngai witũ ndakenagio nĩyo. Ũguo arahũkai ariũ na aarĩ ithe witũ arĩa mũthurĩtwo na arĩa mwamũrĩtwo, mũmenye mũthurĩtwo nĩ tondũ wa mahinda ma kanitha wa ihinda rĩrĩ, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kanitha kũgĩrwo nĩ Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa maandĩko marĩa moigĩte nĩ gũgokĩra anabii aingĩ a mathaara. Rĩu ona ndũngĩmakũrana anabii a mathaara, tondũ ithuothe tũreĩta anabii arĩa atũme. Tũreĩta anabii arĩa atũme, na tũkoiga nĩ ithuĩ matigari ma ihinda rĩrĩ. No maciaro na matunda nĩ mekũgayũkania wĩra. Maciaro na matunda nĩ mekũgayũkania wĩra ũyũ, ona mĩkĩre ya maũndũ nĩ kũgayũkania wĩra. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha, na nĩ wega ngũririkanie Ngai nĩ arĩ na bata na muoyo waku. Ngai ndarĩ na bata na kanitha wanyu wa Theophilus Church. Ngai ena bata na muoyo wa mũthuri ũcio wĩ kũu. Ngai ena bata na muoyo wa mũtumia ũcio wĩ kũu. Ngai ena bata na muoyo wa mwanake na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi. Gũtiramakania kĩgongona kĩrĩa ũthiaga ũrĩa gĩtagwo kana ũrĩa kĩĩtaga. Nĩ wega gũkũrana Ngai nĩ muoyo waku abatarĩtio nĩguo. Ngai nĩ muoyo waku arabatara. Ngoro ĩno nĩyo Ngai arabatara. Ariũ na aarĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũikara andũ marĩa atheru meciria. Nĩ ihinda rĩa gũikara andũ marĩa atheru ngoro. Ona hekarũ ĩno ya Ngai nĩ ikare itheru, ikare harĩrĩkĩte wega nĩ tondũ wa kũguũranĩrio kwa mũrũ wa mũndũ. Kũguũranĩrio kwa Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ, morathi mothe nĩ mahingĩte na gũtirĩ ũndũ ũtahingĩte. Rĩu no ciama na morirũ igũthiĩ igĩkĩkaga rĩera-inĩ, iria igũtũma andũ aingĩ magarũrũke marũmĩrĩre ciama, tondũ igũkorwo ikĩringĩka nĩ ithe wa ũũru, ikĩringwo nĩ ithe wa ũũru, na ingĩ itigũkorwo ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Andũ arĩa marĩ kuo rĩu nĩ megwĩtia mwaki ume na igũrũ, mũkona tarĩ Ngai menake, kana tarĩ Ngai wetia mwaki woima na igũrũ, no ti Ngai. Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo, na tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, twĩ mahinda-inĩ ma mũthia biũ. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa ibuku rĩa Zefania, na nĩ tũgũthomete rĩngĩ,
ngũririkanio maũndũ manyinyi marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya na ũgĩtaũkwo wona twarĩkia ibuku rĩa Jeremia tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania rũcinĩ, nĩgetha ngũririkanie maũndũ marĩa marĩ ho na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matakinyĩte na megũkinya, nĩgetha mwĩthari ethare, tondũ andũ thikũ ici matirathara mĩoyo yao, marathara ũtonga wao. Matirathara mĩoyo ya ciana, marathara ũtonga wao. Nĩ wega kũmenya nĩ ihinda rĩa gwĩthara, na nĩ wega kũmenya nĩ ihinda rĩa kuma waganu-inĩ, nĩ ihinda rĩa kuma mehia-inĩ, tondũ aingĩ anyu ona matiĩkorwo marigithathĩte. Kanitha ũtonanĩtio riri waguo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Andũ nĩ atũrĩku kanua na matiũragio nĩ gũtũrĩka, na andũ ti hĩndĩ marutia gũtuĩka imaramari cia kanua. Andũ nĩ ananu, no moigaga ona hĩndĩ ya guka no tweragwo Jesũ nĩ aroka. Ona twakorire gũgĩtuĩka Jesũ no aroka. Thĩna waku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 49 na nĩtũthomete na tũgakinyia harĩa thĩinĩ wa raini ya 9 rĩu twĩ raini ya 10, na nĩho ndĩrenda kwambĩrĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na ndĩna kahoma kanini no nĩgegũgĩthira. Nĩnjũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. No kahoma nĩ niĩ ndĩrehagĩrĩra nĩ kũnyua tũindo tũhehu mũno, na ndiũĩ kana nĩ prayer request ngũmũhe. Nĩ kũrĩ prayer request ta ĩyo ya andũ mahoere mũndũ atigage kũnyua indo hehu. Ngai witũ no mwĩhokeku. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 49 mũraini wa 10, no rĩrĩ Esau ndĩmũtigĩte o ũguo ũtheri, ngaguũria handũ hake harĩa hahitharu, nĩguo ndakanacoke kuona handũ ha kwĩhitha. Rũciaro rwake nĩ rwanangĩirwo hamwe na ariũ a ithe, ona andũ arĩa matũranĩtie nao, nake we mwene rĩu ndarĩ ho. Nake we mwene rĩu ndarĩ ho Esau. Ũrathi ũyũ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Obadia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki, tondũ kĩrĩa gĩtarathimĩtwo nĩ Ngai gĩtirĩ ho, no kĩroneka ta kĩho. Kĩrĩa Ngai witũ ataguũranĩirie gĩtirĩ ho, no kĩroneka ta kĩho. Kĩrĩa Ngai witũ atambararĩtie gĩtirĩ ho, no kĩrahiũria mũtwe gĩkoneka ta kĩho. Na nĩnjũĩ nĩ ũkũnyita ũhoro ũyũ. Nĩ ihinda rĩa maũndũ kũguũrio. Kũmenyereke rũciaro rwa Esau na rwa Jakubu nĩ rũrĩkũ rũgũthamaka. Nĩ ihinda rĩa maũndũ kũguũranĩrio. Kũmenyeke mũriũ wa Ibrahimu arathimire Jakubu kana arathimire Esau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa maũndũ kũguũranĩrio. Kũmenyeke no amũkĩrire kĩrathimo kĩa Isaka
ruciaro rwa kiraniro hari Ibrahimu to tirwo ruciaro rwa mbere rwa Ibrahimu no ni ruciaro rwa mbere rwa Sarai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ruciaro rwa kĩranĩro rwa Ibrahimu tondũ tirwo ruciaro rwa mbere rwa Ibrahimu no nĩ ruciaro rwa mbere harĩ Sarai. Na nĩkĩo gũtakoragwo na irigithathi rĩa mũndũ mũrũme. Mũndũ mũrũme ndakoragwo na irigithathi no mũndũ wanja nĩ akoragwo na irigithathi. Nda ya mũndũ ũgwĩtwo Sara ndĩatete irigithathi no mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu irigithathi rĩake rĩathire harĩ Hagari. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo kĩrathimo kĩa mũrũ wa Ibrahimu kĩagũire ha. Nĩ mũraigua ũhoro. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane tondũ mũndũ gwĩtwo Esau handũ hahitharu mũno na tondũ no wa ruciaro na no wa mũciĩ wa kĩranĩro aroneka ta raini-inĩ no ndarĩ raini-inĩ tondũ no aretanio na Isaka aroneka tarĩ ũthamaki-inĩ no ndarĩ ũthamaki-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ mũnyite na mũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Na nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũkĩhithũria tũEsau tũrĩa tũtarĩ tũrathime kũmenyeke ruciaro rwa Jakubu rũrĩa rũhana na ũrĩa rũtariĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ no rĩrĩ Esau ndĩmũtigĩte o ũguo ũtheri ngaguũria handũ hake harĩa hahitharu. Kĩnjokere ũguo nĩgetha ũnyite. Ngaguũria handũ hake harĩa hahitharu nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Jeremia 49 mũraini wa 10 nĩguo ndakanacoke kuona handũ ha kwĩhitha. Ruciaro rwake nĩ rwanangĩirwo hamwe na ariũ a ithe o nao arĩa matũranĩtie nao nake we mwene rĩu ndarĩ ho. Ihinda nĩ ithiru Ngai kuonania riri wa Jakubu. Ngai kuonania riri wa ruciaro rwa Jakubu mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. Bwana asifiwe sana. Ruciaro-inĩ kana mũhĩrĩga-inĩ wa Juda Ngai nĩ arorete kuonania riri ũcio. Harĩa harĩ na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ũtorania wa Ngai witũ wonekane.
Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 11. Ndigĩra ciana ciaku cia ngoriai na nĩngũcimenyerera itũũre muoyo, ona aka aku a ndigwa ũreke meĩhoke. Nĩgũkorwo Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo arĩa matathĩrĩirio kũnyuĩra gĩkombe kĩu matirĩ hingo matagakĩnyuĩra rĩ, hau nĩho ngwenda wonyite mũno. We nawe anga nowe ũngĩkĩhonoka kũherithio? We Esaũ, ndũrĩ hingo ũtakaherithio, no nĩ kũnyua ũgakĩnyua. Ariũ na ithe witũ, rũciaro rwa Jakubu mũhĩrĩga wa Juda nĩrũkirĩrĩirie ihinda inene mũno. Nĩrũkirĩrĩirie ihinda inene mũno. Na nĩma nĩrũkirĩrĩirie. Na gũtirĩ hĩndĩ rũciaro rwa Esaũ rũkũhonoka kũherithio. Gũtirĩ hĩndĩ rũciaro rwa andũ arĩa arume rũkũhonoka kũherithio. Gũtirĩ hĩndĩ rũciaro rwa andũ arĩa aganu rũkũhonoka kũherithio. Gũtirĩ hĩndĩ rũciaro rwa andũ arĩa matehokete Ngai rũkwaga kũherithio. Ihinda nĩ ikinyu Ngai arũĩrĩre kanitha ũrĩa wĩ wake kĩũmbe. Nĩmũkuona, nĩmũkũigua, na aingĩ anyu nĩmegũtaũkwo, no aingĩ anyu matiĩtaũkwo. Mekuga no mbara cia thĩ, aingĩ anyu mekuga no kuonerwo, na aingĩ anyu mekwario maũndũ matiganĩte, na aingĩ anyu moige nĩ kũrogwo na kũhoerwo ũũru. Rĩu nĩ thĩna wa mũndũ harĩa akinyanĩtie na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Thĩno ĩna ruo, ariũ na ithe witũ. Thĩno ĩna ikuũ irekereirio, na nĩ ikuũ ndanamũgwetera ũhoro wacio. No tuonete atumia makĩũraga ciana ciao. No tuonete athuri makĩũraga ciana ciao. Moko ma atumia nĩ magĩte thithi na makaga ruo rwa ciana iria maciarĩte. Ndũgecirie nĩ mathĩna. Ti mathĩna ũrĩa andũ maroiga. Ndũgecirie nĩ stress ũrĩa andũ maroiga. Ndũgecirie nĩ depression ũrĩa andũ maroiga. Ngũrie kĩũria. Moko ma aka arĩa marĩ tharĩ mathire kũ? Bwana asifiwe sana. Moko ma aka arĩa marĩ tha na rũciaro rwao mathiĩte kũ? Kaĩ mwariganĩrwo tũrĩ mahinda-inĩ ma ithirĩro, na tũrĩ, na nĩguo ndĩmwĩraga, tuko katika hali ya utawala wa shetani. Kamũrenda Saitani gũtuĩke arathamaka atĩa? Saitani ndarĩ hĩndĩ agaga kwĩhocia harĩ ũndũ. Akĩnyarira rũciaro rwa mũndũ mũka ehocagia na depression. Akĩnyarira rũciaro rwa mũndũ mũka ehocagia na kĩgenyo. He kĩũndũ kĩigagĩrĩrwo kĩgenyo. Hingũkai maitho, ariũ na ithe witũ. Mũmenye njĩra ya rĩũrĩro nĩyo njĩra ĩrĩa njariĩ.
njĩra ya rĩũrĩro nĩyo njĩra ĩrĩa njariĩ. No nginya Saitani ehocie harĩ kĩndũ kana harĩ mũndũ, tondũ ndendaga gũkue wiki. Ciana kũragwo nĩ mũciari, Saitani ekwĩhokia harĩ depression na harĩ ngũĩ ya kĩbamĩrĩ. No wakwĩra ngũĩ ya kĩbamĩrĩ ĩgũthirĩra ũhoro-inĩ wa kũraga ciana. Mũtihingũke maitho ahoi Ngai mũmenye Saitani wĩra-inĩ. Githĩ tũthomete na ngamũthomithia ũhoro wa mĩaka 1000 ti Saitani acoke ahingũrĩrwo ihinda inyinyi. Bwana asifiwe sana. Kamũtaramenya no gũkuhĩrĩria tũrakuhĩrĩria gũka kwa mũrũ wa mũndũ. Kamũtarataũkwo ka depression ĩno igũrũ atĩa. Depression itakĩrĩ hinya gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Rĩu tondũ andũ matirahongocwo nĩ Roho Mtakatifu wa Mungu maratongorio nĩ utawala wa Shetani mũrenda mũndũ ũratongorio nĩ utawala wa Saitani eke atĩa? Githĩ ti wega ndĩkĩmũririkanie ariũ na ithe witũ akorwo nĩ kũriganĩrwo mũriganĩirwo? Githĩ ti wega ndĩkĩmũtarĩrie maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio na thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na no tũrathiĩ tũgĩthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Kotharamenya roho mũũru no ũrahihia wĩharĩirie kũgera ngero. Maandĩko matwĩraga roho ũrĩa woimire thĩinĩ wa Saũlũ rĩrĩa etirwo Paũlũ no wahihagia wĩharĩirie kũgera ngero tondũ nĩ wamenyerete kũnyua thakame, nĩ wamenyerete kũũraga, atĩ naguo roho ũcio mũũru no wahihagia wĩharĩirie kũgera ngero, na nĩ umire thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũraũkuĩte. Kamwariganĩrwo utawala wa Shetani ũrahocio harĩ atumia. Kamwariganĩrwo utawala wa Shetani ũrahocio kũrĩ anake na kũrĩ airĩtu na kũrĩ athuri ona kũrĩ ciana nyinyi. Kamwariganĩrwo nĩ ndĩmwĩrĩte ariũ na ithe witũ roho mũũru egũcokio kũrĩ ciana citũ mathukuru. Ũmũthĩ ũyũ nginya ira andũ arĩa ndĩreka deliverance nĩ ciana nyinyi. To Saitani rĩrĩa onire nĩ twairigĩra mathukuru na nĩ twahoera ciana ciĩ mathukuru, ciana iria atakĩtwo kwatako. Nĩ mũkwĩonera ciana ikĩhũthĩka nĩ ndamathia na nĩ huhĩte coro ũcio ariũ na ithe witũ. Maroho moru mekwerekerio kũrĩ ciana nĩ huhĩte coro ũcio tondũ Saitani hena rũciaro rũrĩa arenda kũnina. Na ngĩmwĩra o ũthamaki nĩ ũragaga ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Nĩ kũrĩ ũthamaki wa ihinda rĩa Herode ũkĩũraga ciana cia tũhĩĩ nĩ tondũ wa ũthamaki na wa gũciarwo kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra ũthamaki wa mũndũ gwĩtwo Firaũni hĩndĩ ya Musa woragire ciana cia tũhĩĩ. Na o ihinda rĩmwe thĩinĩ wa thama igĩrĩ gũkĩoneka moko ma atumia marĩtha arĩa metagwo Sifora na Pua makĩrwo morage ciana cia tũhĩĩ makĩrega. Na morio makiuga atumia a Kĩhibirania nĩ ahiũ mũno. Maũndũ macio mothe nĩ ũiguĩte ngĩmagweta?
mureterera o urathi woteti ndimwire no kaingira 2027 na no takaingira Ngai witũ nĩ atũteithie Ngai witũ nĩ atũhotanĩre Ngai witũ nĩ atũririkana ndiũĩ kana nĩ mũramenya kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũkarirania nakĩo mũno Bwana asifiwe sana nĩ ũkuona roho ũrĩa mũũru ũkwambũrũrũka na ũingĩre thĩinĩ wa mathukuru mĩaki nĩ kũingĩha mĩena yothe na yumaga rũhuho ruo na mbugĩrĩrio no kuongerereka ikuongerereka ari na rĩithe witũ tondũ Saitani wĩra wake nĩ kũiya na kũhurunja Saitani wĩra wake nĩ kũharagania na nĩ arenda gũtigĩra nĩ aharagania rũciaro rwa mũndũ wa nja ũguo mwĩna ciana cia natharĩ na cia primary menya ciana icio no iatakwo nĩ ndaimono kũrabatarania mahoya matarĩ gĩtigithĩrio hatarĩ gũtigithĩrio kamwariganĩrwo maandĩko moigĩte atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ mũthuri nĩ agakorwo na ariũ 5 atatũ makararia na erĩ makararia atatũ nĩ mũmenyete ngarari iria ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana thikũ ici wĩ mũthuri ndũkehoke mũrũguo mararia kĩmwe na nyina mamenye ũrĩa mangĩkũng'aũrania tondũ nĩ maandĩko na no nginya maandĩko mahinge mararia kĩmwe na nyina ũgakarario nĩ ariũ aku na arĩ aku na magagũkĩrĩra mũno tondũ nĩ mbugĩrĩrio ĩmwe ya iria iharĩrĩkĩte mũhuro wa riũa Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai witũ nĩ arĩ hinya Luciaro rwa Esau maũndũ maruo nĩ makinyu ihinda rĩa kũhithũrio kũmenyeke nĩ Esau mũrathime kana nĩ Jakubu Ngai tũiguĩrĩre tha Bwana asifiwe sana ũmũthĩ wĩ mwarĩguo maracira kĩmwe na mũkaguo mokĩrĩre mũthuri mũthuri akagio hinya na nĩ mwarĩ na nyina nao makegwatĩra kĩrumi kĩa Ngai thikũ ici atumia nĩo maratũma ciana ciao ituĩrie thimũ cia maithe na thiri cia maithe na dokumenti cia maithe
tondu andu nimathiritwo ni thoni na Ngai akaguria tu na ugakira. Niki urona roho uyu mureta depression wigarurite ugatuika gikuo. Tondu wa mathina maria andu marageraniria thiini wamo. Maruo maria andu marageraniria thiini wamo ni maingi. Bwana asifiwe sana. Tondu Esau egutura tengeranitie na Jacobu. Na nikio murio Ibrahimu erire Esau riria ukanogio ni mite ya ngingo kana ni macoki maria wekirwo ni muru wa nyukwa ni ukoima thiini wamo ni ukeruta thiini wamo. Ni kuri maundu maingi muno marekika thi na mangi waigua mekika kuraihu ukona kwanyu to tangikinyirirwo. Arahukai ahoi Ngai no hoe Ngai akuiguirire tha na ni hoe Ngai anjiguirire tha nigetha tutorie utawala wa shetani. Na ni wega kumenya ni Shetani urathamaka thi. Nikio rona nginya na thamaki matire na tha, atongoria matire na tha, tondu mera-ini ya uthamaki wa nduma no matingiona wa kumera uguo mari era-ini ya uthamaki wa nduma matikae kuraga na andu na ndukae ku abduct. No ni wega gutaukwo na kuga uria kuri ati mari uthamaki-ini wa nduma wa Shetani. Ona igo makiuga Mwathani agocwo mari uthamaki-ini wa nduma. No ni ihinda Ngai wa Jakubu onekane. Ni ihinda Ngai wa muhiriga wa Juda onekane tondu uyu niwe Ngai. Ni ihinda Ngai uria mutheru hinya wake wonekane. Na nikio urona andu ni macokete maundu-ini mathi tondu andu me utawala-ini wa Shetani. Na wariokerwo ni ugukirio ariokiragio waritie kakwi mundu rumenyi na wori ungi hari mundu kuite mwana haha. Bwana asifiwe sana. Ariririo thamaki waku tegwitigira. Aririria kiama kiria wi thiini wakio utegwitigira. Ni njeragiriria kiama gia uthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuiguirire tha. Twariririe uthamaki uria turi thiini waguo. Ni njariririe uthamaki uria ndiri thiini waguo. Mundu endie cera ciake ciaiguo no wega ciaga kuiguo no wega. Hallelujah. Tondu uthamaki uria turi thiini waguo wa Jesu Kristo ndio niki kiratumorarake thi uguo. Na ithuĩ tutirarakwo ni uthamaki wa thi. Ikarai na uthamaki wanyu wa thi. Na ithuĩ mureke tuikare na uthamaki witu wa Jesu Kristo. Tondu ithuĩ tutiraingĩrĩra uthamaki wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtwaiguanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ maũndũ marĩa Esau ahithanĩtie nĩ mekũhithũrio
na kumenyeke no murathime eri na Jakubu ri ni gukumenyekana no murathime. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno, na Ngai witu ni muigua tha muno. Ikarai mwihaririirie ari na ithe witu, na ni wega ndimumburire ndimwire ti depression iroraga andu, ti uroho woguruki uroraga ciana, ni tondu tuko katika hali ya utawala wa Shetani, na Ngai witu ni mwihokeku. Muigue na munyite. Bwana asifiwe sana. Muigue na munyite na mutauko. Tigai gutinda mugietherera anga ni muthuri, anga ni mutumia, anga ni mwana, anga ni muiritu. Njuragano iria iri kuo ni tondu twi utawala-ini wa ndamathia. Kai mureciria urathi ukuhinga atia? Athuri, atumia, anake, airitu na ciana nyinyi, urathi wa kiugo kia Ngai ri mureciria ukuhinga atia na gukinyanira atia? Niki kiratuma muone tatari urathi urahinga? Tondu ndurona urathi tongihingiria kwanyu. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno. Na Ngai witu atwarane hamwe na ithui. Ngai witu arotutoraniria maundu-ini mothe, na Ngai witu arokorwo ari hamwe na ithui maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai witu gutiri hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Kiugo kia Ngai uria twendete gutiri hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Uthamaki wa Ngai uria twendete nduri hindi gucenjia kana ugaruruke. Kiugo giki gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke. Uguo-i ni wega mutaukwo na mumenye turi mwisho-ini wa mahinda. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Reke macini ciĩkire andũ. Ngai witũ nĩ mwega, no tũthiĩte wega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe.
Mbai mwikira rwimbo muthondeke rwimbo. Wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ciĩtagwo macini rĩngĩ itiaga kũhang, na anga kwĩ mathaa marĩa ikoragwo ikĩhang, anga kwĩ harĩa inogagĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No thauti ndĩrakĩrwo no njega, no mũranjigua, no rĩu tũkĩrĩ sawa. Ũguo rekei tũikare tũkĩmenyaga, na tũikare tũgĩtaũkagwo nĩ thĩ ĩrĩa tũrĩ. Mũtikae kũriganĩrwo atĩ thĩ ĩno nĩyo twĩragwo nĩ ĩgathira. Ndũgecirie hena gathĩ kangĩ kena hau. Ĩno nĩyo thĩ ĩrĩa twĩragwo nĩ ĩgathira. Na ĩno nĩyo thĩ ĩrĩa twĩragwo maũndũ marĩa magoka mahinda-inĩ ma marigĩrĩrio. Neno nĩyo thĩ ĩrĩa tũhunjagia, twĩ thĩinĩ wayo ĩgĩtũkagĩrĩra. Ũguo ndũkae kũriganĩrwo, we mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa twĩragwo nĩ ĩgathira. Ti atĩ nĩ kũndũ kũngĩ tũrĩ. Twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa twĩragwo nĩ gũkũgĩa na mbugĩrĩrio, nĩ gũkagĩa andũ eyendi, andũ endi mbia, andũ matangĩteithũrĩkana, na nĩ mũmonete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ eyathi, andũ egani,
athuri matangĩathĩkĩra atumia ao, atumia matathĩkaga nĩ athuri ao, ciana itathĩkaga nĩ aciari ao. Bwana asifiwe sana. Negani ona ihunjia-inĩ kwĩna andũ aingĩ mũno egani, andũ etii. Bwana asifiwe sana. Andũ matangĩteithũrĩkana, andũ matanogaga nĩ gwĩka ũru, andũ matanogaga nĩ mbara. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ mũmonete. Andũ eyendi, andũ endi mbia, twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩtwo maũndũ macio. Ũguo naona maũndũ makĩhape nĩ maritũ. Menyai tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ gũgakorwo na mbugĩrĩrio. Ĩkuo mbugĩrĩrio, mĩena yothe na yumaga rũhuho. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mĩgomo, nginya mabũrũri marĩa matarĩ magoma. Nĩ ũrathi ũhingĩte. Andũ materĩkaga. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Kamwariganĩrwo twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩyo. Kamũrenda gũthondeka kwĩna thĩ ĩngĩ twetereire, atĩ rĩrĩa goka kũhingia ũrathi. Nĩ hau ũrĩ, thĩ ĩrĩa ĩrahingia ũrathi nĩ hau ũrĩ, tiga kũriganĩrwo. Tigagai kũriganĩrwo. Andũ etĩi. Bwana asifiwe sana. Andũ matangĩteithũrĩkana, atĩ na mbugĩrĩrio nĩ igakorwo ũũ no ũũ. Itherero na rũgũrũ rũgongo na kĩanda, mbugĩrĩrio igakorwo ĩ nyingĩ. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio, nginya mabũrũri marĩa marĩ igweta, marĩa makinyagwo kahora matigacabe, kana ndũkamacambie. Rĩu macambĩte makarorana hamwe, tondũ thĩ iko katika hali ya utawala wa shetani. Andũ mataiguaga, andũ matarĩ thoni, andũ mataiguaga ciĩgamba. Rũciaro rwa mbeũ njũru rũtaiguaga rũkĩhacĩka. Ũguo ndũkae kũriganĩrwo twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ndũkae kũriganĩrwo. Ndũkae kũriganĩrwo twĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ihinda Ngai ahithũrie maũndũ mothe ma Esaũ. Nĩ ihinda ikinyu Ngai ahithũrie maũndũ mothe mahithe. Tondũ ũndũ wothe wĩranĩtwo na mĩheehũ nĩ ũkanĩrĩrwo mũthenya barigici. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hau ũrĩ nĩho thĩrambĩrĩria. Utawala wa shetani uko hapo mahali uko. Ndũgecirie haha ndĩ atĩ nĩho hega. Ahasa. Ngai ambĩrĩirie kũnyararĩrwo hau ũrĩ. Thakame ĩraitanĩrwo bũrũri-inĩ ũcio rĩ. Mĩhianano ĩrambararĩrio hau ũrĩ. O hau ũrĩ rĩ, noho mĩhianano ĩrambararĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie. Ũmenye na ũtaũkwo
urathi ndurahingio ni mundu ungi niwe no cio muwaine. Bwana asifiwe sana. Onakorwo ni your sister uragera ngero kana your brother, menya ni urathi arahingithia. Ngai arondeithia na guteithia. Hallelujah. Kenya kuiguika undu uyu, Uganda gukaiguika undu uyu, bururi ungi ukaiguika undu uyu, mbugiririo yothe ithe yothe. Ngai ni atuiguirire tha. Uguo ni ihinda ria mundu emenye na etaukwo. No menye we nduri wa kirathimo kia Esau, we wa kirathimo kia Jakubu, muhiriga-ini wa Juda. Na rekei twiriririe gugaturania na Mwathani. Twiriririe gukera na gathondeka yakwa wega ndikagwe kimenyi. Thondeka yaku wega ndikagwe kimenyi. Bwana asifiwe sana. Nikio rona nginya kigo kia Ngai gikigeria kung'auranio na njira cia mithemba yothe. Nikio rona igenyo ciongererekete uguo. Nikio rona nginya kigongona kia Ngai ta giki gia Theophilus TV gikigeria guthinekanio. Na nikio kigo kiugaga thiini wa ibuku ria Mathayo 10, mundu uria ukugitagira hinya ni mundu wa mundu ya nyumba, ni mundu wa nyumba yaku kiumbe. Mundu uria ugitagira wira wa Ngai hinya, ndugecirie ati ni your neighbor, ni mundu wa nyumba yaku kiumbe. Ucio na niwe ukui, niwe uituso twaku tuothe, niwe urituhagia kanitha. Andu aria mwitanitio nao nio marituhagia kanitha. Andu aria mwitanitio nao nio mahotomagia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Aria muciaranirwo nao na kuria muhikite na kuria muhikanitie nio mokagirira wira wa Ngai. Ndugecirie ni guguka ageni. Jesu ndokirirwo ni mundu ungi, okirirwo ni mundu wa nyumba yake kiumbe ugwitwo Judasi, na agiukirirwo ni itura riao kiumbe Nazarethi. Ati we ni tuigua kwi maundu maingi muno wikaga Kaperinaumu, na nduraririkana wewe wa guku gwitu Nazarethi. Ati gaka ni gaitu gwiciarira. Bwana asifiwe sana. Uguo rugano rwiho, na ni wega kwimenya na gwitaukwo we mundu na mwana wa ithe witu. Ni hoete na ciana nyingi muno na ngera Ngai ni thengio. No ni hari ndu makwenda kumwira aciari, menyerera mwana waku na njira ya kiugo kia Ngai na mahoya. Aria me mathukuru mamenyererei na njira ya kiugo kia Ngai na mahoya. Tondu mbara ino ndiri handu itareketio. Gutiri handu ndoro itari ya kuhaka wira wa Ngai. Gutiri handu riumba ritari ria kuhakwo kigongona kia Ngai. Maandiko makoiga atiriri, teke gucokerere laini ya 11. Ndigira ciana ciaku cia ngoriai na nigucimenyerera iture muoyo, ona aka aku andigwa ureke meihoke.
Esau ti mundu wa kumenyerera ruciaro, ni mundu wa kuharagania ruciaro. Esau ti mundu wa kumenyerera atumia ndigwa, ni mundu wa kumaharagania na kumatunya indo. Esau ti mundu wa kwihokeka, muhiriga wa Juda niguo wa kwihokeka. Ngai ni atuteithie ati nigukorwo laini ya 12 nigukorwo Jehova ekuga u atiriri kugikorwo aria matathiriirio kunywira gikombe kiu matiri hingo matagakinywira ri we nawe anga nowe ugakihonoka kuherithio. Nduri hingo utakaherithio, no ni kunywa ugakinywa. Ona mundu utathiriirio kunywira gikombe giki ni arakinywira. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Laini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, kwĩhĩta nĩ ndĩhĩtĩte ngĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa niĩ mwene. Ngoiga atĩrĩ, Bozara rĩgatuĩka o ta ũndũ wa kũmakania na wa kũmenwo na wa kwanangwo na wa gũtũũra rĩgwatĩtwo nĩ kĩrumi. Ningĩ matũũra marĩo mothe magatura manangĩtwo tene na tene. Bwana asifiwe sana. Laini ya 14, nĩnjiguĩte ndeto ciumĩte he Jehova cia atĩ nĩ hareketio mũrekio athiĩ ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ, agaciire atĩrĩ, ũnganai mũcokanĩrĩre hamwe mũgokĩrĩre Edomu, ũkĩrai mũmwarahũrĩre ita. Ugai ameni. Laini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ atĩrĩ nĩ ngũtuĩte mũnyinyi mũno thĩinĩ wa ndũrĩrĩ icio, na nĩ ngatũma ũmeneke thĩinĩ wa andũ. Naho ha ũhoro waku ũrĩa ũguoyohanagia rĩ, nĩ mwĩgerere wa ngoro yaku ũkũhenetie. We ũtũũraga ngurunga-inĩ cia ndwaro cia mahiga na ũkerũmĩria kũu gacũmbĩrĩ-inĩ gacio. No rĩrĩ, ona ũngĩthondekera ũtũũro waku handũ hatũgĩru ta handeri rĩ, nĩ kũharũrũkia ngakũharũrũkia thĩ ngũrute ho. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Gũtiramakania mwĩthondekeire cikaro itari atĩa, no ihinda rĩa kũharũrũkio nĩ ikinyu. Esau ihinda rĩaku rĩa kũharũrũkio nĩ ikinyu. Ona korwo wĩhaĩire ũikaraga nyũmba igũrũ ta nderi, ũikaraga gĩtara ta nyoni, ihinda rĩa kũharũrũkio Jehova aroiga nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kwagĩrwo kĩene maũndũ-inĩ marĩa mothe wanathugunda, mwene ũhoti aroiga nĩ ikinyu. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Reke ngũthomere laini ya 17. Edomu nĩ gũgatuĩka ũndũ wa kũmakania, nake mũndũ o wothe ũrĩa ũkahĩtũkĩra hakuhĩ nakuo rĩ, nĩ kũmaka akamaka na oige hĩ, nĩ ũndũ wa matũhũhũ mothe marĩa magakorwo monekete kuo. Matũhũhũ marĩa marĩ kuo nĩ matũhũhũ maingĩ, na mũndũ wothe nĩ kũmaka aramaka nĩ matũhũhũ marĩa marĩ kuo. Mũndũ wothe nĩ kũmaka aramaka nĩ athuri, mũndũ wothe nĩ kũmaka aramaka nĩ atumia, tondũ wa matũhũhũ nginya makũraga ciana, tondũ wa matũhũhũ nginya makũraga athuri na atumia. Matũhũhũ marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ. Ndĩronire rĩu itũhũhũ rĩrĩa rĩtũgĩrĩte mũno nĩ rĩa atumia gũtuĩria athuri na athuri gũtuĩria atumia. Itũhũhũ rĩu rĩ igũrũ, ona arĩa makoragwo mĩtandao-inĩ, ona arĩa makoragwo rĩu ta makambuni maya ma thimũ, ta rĩu nĩ harĩ ũmwe ũkoragwo online iruta-inĩ rĩmwe rĩa thimũ, nĩ igũrĩtwo nĩ roho ũcio wa matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Akaingĩrwo nĩ roho ũcio wa matũhũhũ, atĩ no aheo 10 aheane information yaku yothe, ciringi 10, tondũ nĩ roho wa matũhũhũ. Andũ marahakananĩrĩra ũtukũ na mũthenya. Nĩ roho wa matũhũhũ ũitĩtwo thĩ, na nĩguo ũrathamaka.
na nĩ roho wa ndamathia. Ndĩrerire mũthuri ũngĩ ira ndakanamake nĩ thimũ yake gũturakwo kana gũtuĩrio. Reke nĩo manogaga acio maraturaki nacio maratuĩria, we thiĩ na mbere na wĩra waku. Okĩte ahũmahũmĩte, ngamwa ithuĩ twatuĩririo tũkĩmenyera, ithuĩ twaturakirwo tũkĩmenyera, na ũkamenya nĩ ng'ania na ng'ania ũraturaki thimũ yaku, na ũgakira ũkamwĩrorera ũguo. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmaka nĩ matũhũhũ marĩa marĩ thĩ. Makio nĩ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Niĩ makagio nĩ Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũgatuĩrio waragia nao. Nĩ matũhũhũ. Tondũ thikũ ici atumia na athuri handũ ha matuĩrie kiugo kĩa Ngai matuĩragia thimũ. Kiugo kĩa Ngai ti kũhoya mahoyaga makaheo revelation, nĩ kũnguguma ngugaga. No thimũ nĩ kwaga gũkoma na gũtuĩria. Na macituĩragia na ihĩ ciao na arĩ ao. Tigai kũmaka athuri, tigai kũmaka atumia. Nĩ matũhũhũ marĩa marĩ thĩ. Alafu mamenya. And then ũtwarwo gũkũ rĩu nĩ gũthamio Kenya. Andũ nĩ matige guoya, andũ nĩ matige gwĩtigĩrana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Twĩ katika hali ya utawala wa shetani. Andũ marenda gũikaraga magĩthũkanagia meciria na ngoro. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ arĩ hinya. Andũ matuĩranagia rĩu nũ mwĩnake mũkawa-inĩ. Nĩ mũthuri ũrĩkũ mwĩnake? Nĩ mũtumia ũrĩkũ mwĩnake kũu BTL? Nĩ ũrĩa nũ mwĩnake kũu California? Nũ mwĩnake kũu anga state ĩrĩkũ? Useless. Tigai kũmaka. Tuko katika hali ya utawala wa shetani. Bwana asifiwe sana. Nĩ matũhũhũ marĩa maitĩtwo thĩ. Nĩ matũhũhũ marĩa marekereirio thĩ. Nũ mwatwarana nake ngari-inĩ, nũ mwathi kũrĩa nake. Handũ matuĩrie kiugo kĩa Ngai na kĩrĩra kĩa Ngai, maratuĩria andũ arĩa angĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ruo rũu nĩ rũrĩte andũ aingĩ mũno. No ndĩramaka angĩkorwo inyuĩ nĩ hĩndĩ rũramũrĩa. Mũrĩa cerere nĩ maũndũ. Reke ngũthomere raini ya 18 ũigue. O ta ũrĩa Sodom na Gomora mang'aũranirio mena matũũra marĩa marigainie namo. Ũthikĩrĩrie haha raini ĩno ya 18. O ta ũrĩa Sodom na Gomora mang'aũranirio mena matũũra marĩa marigainie namo, gũtirĩ mũndũ ũgacoka gũtũũra kuo, ona kana mũrũ wa mũndũ ona ũrĩkũ arĩre ũgeni kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Laini ya 19. Atĩrĩrĩ, nĩ kũingata ngamaingata na mbũkĩrĩra, nao more ta andũ arĩa mekũũra monete mũrũthi. Ugai ameni. Ũkĩambata umĩte mũiyũro-inĩ wa Jorodani. Haleluya. Ũgakinya ũrĩithio-inĩ wa ng'ondu. Nake mũndũ ũrĩa ngethurĩra nĩwe ngatua mwathi wakuo. Nĩ ũndũ rĩ, nũ ũtariĩ ta niĩ? Ũguo nĩguo Jehova aroria. Ona ningĩ rĩ, nũ ũngĩnduĩra gĩathĩ? Na ningĩ rĩ, nĩ mũrĩithi ũrĩkũ ũngĩenda kũrũgama mbere yakwa? Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ wa maũndũ macio ta thikĩrĩriai kĩrĩra kĩa Jehova kĩrĩa athugundĩire Edomu.
ona matanya maria atanyite eke andu aria maturaga Temani. Titherũ nĩ gũkururio magakururio marutwo kuo, ona aria anyinyi mamakururie. Titherũ nĩ gũtũma agatũma ũrĩithio ũcio wao ũkire ihoru nĩ ũndũ wao. Ugai ameni hau. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 21 na 22. Thĩ nĩ gũthingitha ĩgathingitha nĩ ũndũ wa mũrurumo wao makĩgwa thĩ. Ugai ameni. Thĩ nĩ gũthingitha ĩgathingitha nĩ ũndũ wa mũrurumo wao makĩgwa thĩ. Ningĩ he kĩrĩro kĩrarĩrĩrwo kuo, nako kayũ gakĩo gakaiguo o kũu iria itune. Haleluya. Ngũthomere 22. Atĩrĩrĩ, nĩ kũmbũka akombũka ta nderi. Ugai ameni. Atambũrũkĩrie Bozara mathagu make akũrũgĩrĩre. Naguo mũthenya ũcio rĩ, ngoro cia andũ arĩa njamba a Edomu igatuĩka o ta ngoro ya mũndũ wa nja akĩrũmwo. Haleluya. Ngoro ya mũndũ wa nja rĩrĩa arĩ na ruo rwa gũciara ikoragwo etangĩkĩte, akoragwo akĩhoya Ngai ohorwo mũnyororo-inĩ ũcio, kĩrumi-inĩ kĩu, ohorwo ũndũ-inĩ ũcio. Ũguo nĩguo ngoro ya mũndũ wa nja akĩrũmwo ĩtangĩkaga ĩkoiga atĩ ingĩona ndĩkĩtie rũgendo rũrũ na thayũ, ũngĩona Ngai ũhotanĩire, ngĩe mwana na thayũ, ũndũ ũcio nĩ ũkũngenia. Andũ othe maratangĩka ta andũ anja marĩ na mahu. Athuri maratangĩka nĩ akao ta kamekũrũmwo. Aka maratangĩka nĩ athuri ao ta mekũrũmwo na matirĩ na mahu, angĩ na matinyitagia nda, no maratangĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ aiguĩrĩre kanitha wake tha. Ngai nĩ aiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩake tha, tondũ nĩ Ngai. Hallelujah. Andũ othe maratangĩka ta marĩ na mahu, nginya arũme. Ũkarigwo na matigĩciaraga rĩ, maratangĩkio nĩkĩ? Akona arĩa atarĩ no maratangĩka, ona arĩa mataciaraga no maratangĩka ta marĩ na mahu makuĩte. Mũndũ mũkũrũ mweriragĩria gũciara ehere kĩoho-inĩ kĩu. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie. Na wĩhokeku wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ hinya mũnene. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga gũtangĩka nĩ maũndũ ma gũthira. Tangĩka rĩu nĩ ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie takĩ. Ũrĩa tũkuhĩrĩirie na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtegũcenjia. Ũthamaki ũcio ndũcenjia kana ũgarũrũke. Ikarai mwĩharĩirie, tondũ mũthamaki mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Maũndũ marĩa maramũgia nĩ magatũma mũrwo nĩ muoyo wa tene na tene. Giũĩ nĩ maũndũ ma ũthamaki wa gũtũũra, tondũ ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũharagana. Hinya wa thĩ nĩ ũkũharagana. Thĩ na kwenda kwayo nĩ gũkũharagana. No ũthamaki wa igũrũ nĩ wa gũtũũra tene na tene.
Uthamaki wa kiugo kia Ngai ni wa gutura tene na tene. No uratangika ta mundu mukokuru mune maundu ma guthira. Uratangika ta mundu mukokuru mune getha uguithie githire no guithie uri ungi no guithie uri ungi. No ni maundu ma guthira. Ni thina waku. Uratufunyika ta mundu uri ihu. No ni mani uri na ihu ria uiru. Ni uri na ihu ria rumena na ria ruthuro. Ni uri na ihu ria kiunuhu. Tondu ringi ni mari mahu ma kiunuhu. Riciaragwo kiunuhu. Andu aingi ni mari mahu ma uiru. Na ndona kindu kiuruta ihu ria uiru. Tai mundu angigia na ihu ria uiru ria kunjiguira uiru ni tondu wa utungata wakwa ndari ndo atangika atigire utungata ni wa haragana tondu ena ihu ria kiunuhu ena ihu ria uiru. Ngai ni atuiguirire tha na inyuĩ mwamuritwo murugame na maguru ma nyuki mutikae gwitigira ni andu aria mari na mahu ma kiunuhu. Mutikae kumakania andu aria mena mahu ma kiurago. Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuiguirire tha. Uthamaki wa Ngai witu ni wa gutura tene na tene, na ciiraniro cia Ngai witu ni cia ĩ na amina, na gutiri hindi Ngai uyu gucenjia ona kana agaruruke. Gutiri hindi Ngai uyu gukiriria giti gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Uyu muthamaki wa thamaki ndari hindi egukiriria giti gĩa thamaki, ni muthamaki kuna, na gutiri Ngai ungi take. Na Ngai uria nyendete uhoro wake ndendete urogi na ndendete murogi. Ndendete mundu wi roho wa uiru, roho wa kiunuhu. Ngai ni atuteithie tondu mundu wothe uri ihu ria kiunuhu ni rikuhuna. No thakame uguita theri rihune na uhoro ucio riganire. Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni aturirikane. Mundu wothe ukuiguagira uiru, ihu riu riake ria uiru ni rikuhuna. Mundu wothe ukwendagira uru, ihu riu riake ni rikuhuna. Ngai ni ekuhunia andu arĩa mena mahu ma kiunuhu. Ngai ni ekureka andu arĩa mena mahu ma uiru mahune. Ngai uyu ni Ngai tondu ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Ni Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Atirĩrĩ, ni kumbuka akombuka ta nderi, atambũrũkĩrie mbũcara mathagu, nake akũrũgĩrĩre. Naguo mũthenya ũcio rĩ, ngoro cia andũ arĩa njamba a Edomu igatuĩka o ta ngoro ya mũndũ wa nja akĩrũmwo. Ngai ni ekureka mahu maria mothe magĩtwo igũrũ rĩaku ma ũiru mahune. Tondu kuri mundu wi ihu ria ũiru. Ni kuri mundu ndari advice ingi agikuhe. No uri ũngĩendia kanyũmba gaku, no uri ũngĩendia mũgũnda waku, no uri ũngĩendia gakari gaku. Ona tu ndũrĩ nako. To ni ihu ria kiunuhu. Ni ihu ria ũru. Mahu macio mothe ni mekuhuna igũrũ ria mĩtũrĩre yanyu. Ngai aroreka mahu mothe mahune maria magĩtwo ni roho wa ũiru igũrũ riaku, maria magĩtwo ni roho wa kiunuhu. Ngai aroreka mathate mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aroreka mahu mothe mathate maria magĩtwo ni ũndũ wa gĩthire wa nding'ũri. Ni megũthata na ni mekuhuna.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tuona mũndũ ũkaigua ndũngĩmwĩciragia, wĩciragia ũrĩa angĩkua, wĩciragia ũrĩa angĩthira, wĩciragia ũrĩa angĩthĩna, wĩciragia ũrĩa ũngĩmũkĩra. Nĩ thĩna waku, nĩ ihu rĩa ũru wĩnarĩ, na nĩ rĩkũhuna to rĩu ndwĩciara. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Eheriai mahu ma ũiru, eheriai mahu ma kĩũnũhu, eheriai mahu ma rũmena. Mahu ma rũmena ona nĩmo me igongona-inĩ, mahu ma rũthũũro namo me igongona-inĩ. Niĩ nĩngenaga nĩ Ngai nĩ kũhe thayũ wa ngoro na meciria. Ona rĩrĩa andũ mangĩciria gũtirĩ thayũ nĩguo ndĩna thayũ mũingĩ. Rĩrĩa andũ mangĩciria gũtirĩ gĩkeno nĩguo ndĩna gĩkeno kĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akanjĩka maũndũ mega mũno ma magegania. Ngai witũ nĩ Ngai. Ta reke ngwĩre, kwĩna mahu maingĩ mũno ma kũnũha kĩheo gĩaku, nĩgetha kĩheo kĩa mũndũ ũcio gĩkĩambarare. Kwĩna mahu maingĩ mũno magĩtwo ma kũnũha ũtungata waku, ma kũnũha rwĩmbo rũrĩa ũraina, ma kũnũha ũtungata ũrĩa ũratungata. Maya mahu mothe nĩ matomete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ matarakenio nĩ biacara ĩyo yaku, nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ mũciĩ ũcio waku, na marakũruta gwaku ũthiĩ ũikare tao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marakũnũha nĩ tondũ wa rũciaro rwaku, to ciana ciaku nĩ njũgĩ na nĩ ithomaga ikarĩkia na ikona maũndũ mega. Rĩu na ihu rĩa ũiru rĩa gĩthomo gĩa ciana, mahu macio mothe nĩ matome na maharagane. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ihu rĩa ũiru waku, to nĩ ũrahotire kũgũra kaploti na ũrarĩkia kũrĩha. Na rĩngĩ ona nĩ mũndũ mũciaranĩirwo. Kwanja mũndũ ũrĩa mũciaranĩirwo angĩingĩrwo nĩ roho wa ũiru, ũmwathĩkĩre angĩgũthũkĩrwo na hamwe. Niĩ nĩ nyonete ũguo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ mũira wa maũndũ mamwe nyonete ngamaka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Menya nĩ kũrĩ mũndũ ũtakwendagĩra maũndũ mega, wĩna ihu rĩrĩ twathoma ũhoro warĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarũmwo nĩ kĩu gĩ guoko-inĩ gwaku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarũmwo ta mũndũ mũkore ihu, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai agũtugĩte naguo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarũmwo nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa Ngai agũkinyĩtie, agatubunyĩka ta mũndũ mũkore ihu, na nĩ roho tu wa ũiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũthũkagĩria mũciĩ waku na mũciaranĩirwo nake, tondũ aratubunyĩka ta mũndũ mũkũrũmwo nĩ tondũ wa mũciĩ ũcio waku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Wĩmenyerere andũ acio marĩ na ruo na ũrũrũ wa kũũraga igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Andũ acio mamenyerere mũno, mamenyerere biũ, tondũ nĩ ũgwati. Tondũ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩ gũthingitha ĩgathingitha nĩ ũndũ wa mũrurumo wao makĩgũa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ he kĩrĩro kĩrarĩrwo kuo, nako kayũ gakĩo
gĩkaiguo o kũu Iria Itune. Nĩ mwaigua ariũ na ithe witũ, mwimenyererei inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Menya nĩ kũrĩ andũ mararakagwo nĩwe, tiga gũtindanĩrĩra nao, tiga gũtindanĩrĩra na mũndũ wĩna roho wa kĩũnũhu. Bwana asifiwe sana. Menyerera muno. Rekei tũhoe. Twakinyia thĩinĩ wa verse 22. Ngai atwĩtĩkĩrie rũciũ no tũgagĩthoma na tũgĩthiĩ na mbere. Na Saturday no tũkĩririkana nĩguo twĩna kĩamũro kĩa brother Irũngũ. Atigage gwĩtwo pastor rĩtarĩ ikindĩre, rĩkindĩrwo na maguta matheru ma kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ngai nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Tũtigithũkanie na andũ arĩa marĩ mahu ma kĩũnũhu. Tũtigithũkanie na ago na aragũri na ahoi mĩhianano. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na arĩa marĩ thĩinĩ wa maroho ma diviners. Tũtigithũkanie nao. Angĩ ona maragia kiugo gĩaku marĩ na roho wa kĩũnũhu na marĩ na roho wa ũiru, no Ngai tũtigithũkanie nao. Ke twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na twarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, tondũ kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndeiga harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, ngĩtia security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, na ngĩtia ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngĩtĩkia kiugo gĩaku nĩ kĩega, na kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũmenyithie tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ndamathia, nĩgetha mũndũ emenye na ekũrane. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na maũndũ marĩa thĩ yendaga, twĩyohithanie na maũndũ ma ũthamaki wa igũrũ, marĩa gũtarĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. We wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũhe thayũ. Arĩa twanyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Arĩa twanyitanĩra nao mwena-inĩ wa online, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Na o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ na harĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, wĩna hinya wa Ngai, na andũ acio magĩte ihu rĩa kĩũnũhu nĩ tondũ wa ũtũũro waku, nĩ aharaganie nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga indo ciao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai,
aria makoo matumitwo na mathuritwo ni Ngai. Inyu mwihokekaga na indo cianyu kigongona-ini kia Ngai mutathitwo ni mundu, ritwa ria Ngai witu rirogocwo na Ngai ucio aromurathima. Muthenya wa ruciu niguo tukoragwo na Jambo Radio mathaa ma thaa 10 tuthii uguo na nuthu guthii uguo, na gwe Saturday niguo twina mibango ya Irungu gukorwo agiitiririo maguta. Tutigukionana hwaini. Ngai witu ndakimurathime na mwike wega. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Yesu muranga utakahota kuigurwo ni thu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jamba Yesu muranga utakahota kuigurwo ni thu. Ayure jamba Yesu muranga utakahota kuigurwo ni thu iguru cia thi cietagwo iaki na muthamaki Yesu ndagacioya. Ayure jamba Yesu muranga utakahota kuigurwo ni thu. Iguru ni thu waigua witikie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro. Ayure jamba Yesu muranga utakahota kuigurwo ni thu. Ayure jamba Yesu muranga utakahota kuigurwo ni thu wendani na tha na uhoreri ciarathimirwo Yesu ni ithe witu. Ayure jamba Yesu muranga utakahota kuigurwo ni thu.
thani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo kwa inegerete mukuri ajike ure kwenda loa kwa mwaririria ndukandigethire na nigukorwo ndio muthini ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Aefeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Ithuĩ timu ya kigoco ya kanitha wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini tunyitanite hamwe tugigwitira igongona ria kiamuro kia umwe witu Pastor Irongo kiria gigakorwo kuo mweri 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Kiamuro giki gikambiriria thaa 3 cia kiroko guthie na mbere nginya haria Ngai agatuteithia. Ririkana mundu uria ugakorwo anyitite muthegi akiamura ndungata ya Ngai tiongi ni Archbishop John Githiri. Nitukinyitanire hamwe, onawe ni twakunyita ugeni, ugoka twionere mawiko ma Ngai twi hamwe na ugakinya tene. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuria ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera
ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni cietheka ni inyui, no endikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima Rute andu njira ya muoyo ndi mutharaba. Efeso 4:11 ikuga atiriri agekeheana amwe matuike atumo nagi anabii nagi ahunjia nagi arithi a ngoro cia andu ona arutani na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irungu tariki 22 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Jowo mathaita ngaruwe bara darua dao tangae otaji yosito na imenye irai andu othe ewa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo ni nie wanyu Pastor Joseph Irungu kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Ndi haha ngigwitira kiamuro giakwa kana guitiririo maguta nigetha hote kuhunjia uhoro ria mwega wa Ngai uria mutura muoyo kiria gigakorwo mweri 22 mweri-ini wa 2 o mwaka-ini uyu turi. Kiria gigakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githiri na gikambiriria thaa 3 cia rucini. Njatha-ini Theophilus Church ni kuria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ugiuka muthenya ucio. God bless you. Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai.